barabara nyingi zimekwama kwa sababu pesa ilikosekana, lakini sasa tuko na mpango mpya ya kupanga mbinu mpya ya kutafuta namna hizo barabara zote kabla ya Januari, barabara zote. Na kuona thamaki cia Kenya cietagwo tuna iria cingĩhota kũhe bũrũri makĩria ya ciringi bilioni 12 citegagwo na njĩra cia magendo nĩ mabũrũri ma nja, o hamwe na ategi kĩũmbe kilomita 350 iria-inĩ rĩa ũhĩndĩ rĩa Kenya. President augĩte ũici ũcio nĩ mũkinyu mũthia. Tutashirikiana na private developers under the private public partnership program ili tuhakikishe ya kwamba mali ambayo tuko nayo hapa katika bahari inafaidi watu wa pwani na watu wa Kenya. Na kuona atongoria kĩhĩri ya gĩcũa-inĩ mathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio, President augĩte nĩ ekũrutithania wĩra nao gũtungata mũingĩ, makĩria kũhe arĩa matarĩ mĩgũnda gĩcũa-inĩ taitũ cia kũrĩa maikaraga. Hakuja kuwa na serikali ambayo imeleta nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya serikali nyingi kushinda serikali yako Mheshimiwa Rais. Kwa nini yakafanyika haya? Labda tungepata waziri katika jamii ya Kimijikenda, tena mwanamke. Kwa hivyo ni nafasi yetu kumuunga mkono bila kuteleza ili tuweze kufanikiwa zaidi kwa miaka hii ambayo rais wetu atatuongoza. Ohoruto augĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ũkĩte nĩ kũrurumũkia keheri ka wonjoria ka Dongo Kundu kũrĩa mawĩra makĩria ma 100,000 ma gũthondekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũhiki wa kĩũteti thirikari-inĩ ya Kenya nĩ mũrũmu na Akenya nĩmegũkorwo makĩona matunda ma ũhiki ũcio. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ihinda rĩtarĩ kũraihu Akenya nĩmegũkorwo makĩona matunda ma ũhiki wa kĩũteti ũrĩa ũmbĩte mũthingi wa thirikari. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Rigathi Gachagua augĩte ũrũmwe wa thirikari nĩ mũrũmu rĩrĩa atongoria a kaunti cia Mount Kenya marabanga gũcokanĩrĩra kana gũcokanĩrĩria kĩrĩma thutha wa President William Ruto. Martin Munene ena ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa 11 rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a cukuru wa kothi cia ũrigitani wa Outspan kaunti-inĩ ya Nyeri. Igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria kĩhĩri. Nĩkuo Gachagua atarĩ wagema ũrĩ hamwe na atĩ ũraria na mũgambo ũmwe. Tutaunganisha mlima nyuma ya rais wetu because he means well for us. And niseme, the people who voted for William Ruto in this region were 87%. Athiĩte na mbere kuga atĩ ngirimiti ĩrĩa yathondekire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ nũmu, agĩtarĩria atĩ gũtirĩ bara gatagatĩ ka atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Na gavana wetu nilisikia jana umesema mambo ya harusi. Ninataka kukosoa kidogo. Hii harusi yetu iko sawa. This marriage between the president, ourselves and the rest of Kenyans was as a result of a long courtship. We courted each other. Na tukapendana tukaona tunaweza ishi pamoja. Gachagua akiuga atĩ nĩ marenda gũcokanĩrĩria kĩrĩma thania na thirikari. We are clear, the president is clear that we must sort out the universal health coverage so that our people are healthy and we stop these wicked harambes to raise money to pay hospitals. I want to call upon the residents of Nyeri County and all Kenyans listening to me today that let us get registered, because that is the only avenue that we have so far that we are going to ensure that everyone gets access to quality health care. Your Excellency, chuo hiki kimeendelea kuwa chuo ambacho kina sifa njema katika hospitali zangu. Arutwo 356 nĩo marĩkĩtie mathomo na kũhumbwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.
Macifo nĩ matarĩirie ũtiganu ũrĩa ũgũkorwo ho mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra wona maheo maabitha a borithi wabici-inĩ ciao. Macifo arĩa atwaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa mawĩra mamwe mamaigaga hatĩka-inĩ no wona maheo maabitha atano a borithi ta ũrĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki eranĩire nĩ marĩkoragwo na ũcamba wa gũtungatĩra mũingĩ. Gathoni wa Njihia ena riboti na makĩria. Wabici-inĩ ya cibũ wa Huruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi turacemania na cibũ Joseph Mwaura akĩhingĩria mũingĩ mabata matiganĩte marĩa acemanagia namo rũcinĩ. No ta macibũ mangĩ 3,900 arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Mwaura ndatindaga wabici na mahinda kwa mahinda nĩ abataraga kumagara kwaranĩria na mũingĩ arĩ ũmwe wa maabitha a thirikari arĩa makuhĩrĩirie mũingĩ mũno. Wagĩrĩirwo kũmenya jirani yaku no. Macibũ maugĩte makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na itugĩ cia bata iria nĩ maabitha a borithi arĩa nao kabere marutithanagia wĩra nao marĩ rungu rwa wabici ya cibũ. Nĩ tondũ cibũ thĩinĩ wa matũra gũtirĩ handũ atoĩ. Rungu ruothe rwa gĩcagi cibũ nĩ oĩ. Nacio borithi tondũ ihetwo wĩra wa kũrangĩra itũra rĩu rĩ, mangĩnyitana na cibũ nĩ kuonania nĩ megũkorwo me very ũrĩa tugaga na gĩthũngũ efficient. Ona thĩna ũyũ ũroneka wa ũgitĩri, macibũ mangĩkorwo mena thigari ciao, ũgitĩri ũcio no ũtuĩke wa kwagĩra na ihenya mũno. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuaga tũhũragĩrwo thimũ rĩrĩa kwĩna thĩna. Ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ya kuga cibũ nĩ arĩheagwo maabitha atano a borithi ĩmehereirie mũtaratara mũraihu ũrĩa maugĩte marũmagĩrĩra mangĩkona maabitha a gũtwarana nao mawĩra-inĩ mao. Therefore, we would want to work towards that effective 1st January 2022 to ensure that chiefs are enabled to enforce law and order. Magĩrĩirwo na gũka ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtwarĩte thĩna-inĩ mũnene wa gũtũra tũhoyaga thigari na nĩ thigari igũcoka rĩrĩa kwĩna thĩna na nĩ emergency ũgakorwo thigari igĩgakinya nĩ citĩkaga time. Ũgĩgathiĩ kwĩ OCS nĩgetha wandĩkithie ũcoke wandĩkithie OCS mandĩke occurrence book OB maũndũ macio magĩgekĩka crime nĩ ĩkoragwo at least already yekĩka na ĩgakorwo ya safa. Kaingĩ nĩ rĩrĩa macibũ maugĩte maraigaga meyo yao hatĩka-inĩ makĩng'ethanĩra na ciĩko imwe cia wĩkinaĩ. Macibũ maingĩ matihĩtio mũno ta rĩu kwanza kwa njohi rĩ ona ũngĩthaka ũngĩkĩhagĩrwo riko tondũ rĩrĩ ũrathiĩ kũndũ kũu na ndũrĩ na thigari. Thigari ũrerwo nĩ hĩndĩ kũrabangwo na njohi no ĩranyuo. Aheo hinya wa kũingĩra itũra ategwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo thĩinĩ wa wĩra wake na kũruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Chief ndarĩ amisusi maica make na mĩrere tondũ nake chief aramenya wĩra wake ndangĩtũma thigari gwake mũgũnda amatũma kũringana na kũrĩa crime yekĩka kana maũndũ marĩa marekĩka ndagĩkeo. Marĩ wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire president matũra-inĩ gĩtĩo kĩu kũringana nao kĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka kũringana na ũrĩa mararũmbũiyo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ wa dignity ya civil ĩkorwo igũrũ na kũruta wĩra kwa wĩra wa thirikari ĩkorwo igũrũ. Nĩ wega mũno ofici cia civil ithondekwo. We will ensure that every chief's office and assistant chief's office is even secured so that it is secure enough. Wananchi can come there, get services and feel that they are in a safe place. Raiona nĩguo kenete mũno tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmenya atĩ kwaga gwitũ gwa thigari nĩ gũtũmĩte gũtuĩka wĩra witũ ũthofike kana ũkorwo ũgĩcoka thĩ. Riboti cia gũcokio kwa maabitha borithi wabici-inĩ cia macibũ ciamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ macibũ na rĩu merĩgĩrĩire mogarũrũku na makĩria marĩa mekũmaheithia gĩtĩo magĩtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũmũrĩkĩtwo atongoria athure makĩerĩkithia gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kwamba kũrũthingata na kũrũrũga kumana na mateta marĩa makoretwo makiumĩra kũrĩ mũingĩ. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte thutha wa mũingĩ wa Kiambu gũtetio nĩ motungata matarĩ makinyanĩru thibitarĩ-inĩ ngũrani cia mũingĩ.
Mendekithia maguthondeka ruhonge rwa urigitani thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Kiambu ni maikitio. Gavana Kimani wa Matangi akiurio gukinyukia makinya ma naihenya niguo kugie na motungata makinyaniru. Makiaria hindi ya icera thibitari-ini wa Gatundu level 5, mubunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe mari na mubunge wa kaunti ya Kiambu Ani wa Muratha marendekithia kuongererwo kwa arigitani, ateithĩrĩria ao na atungati a arwaru niguo kuhota kwambatiria ikiro cia motungata maria maraheo muingi thibitari-ini cia thirikari. Kugo no nyende kuga na kiugo kimwe, kwina ruo ruingi muno thibitari-ini na riu njari ona guku ino ya Gatundu mandagitari ni marageria no facilities iria mangibatara cia gukinyaniria uria mangienda guthondeka arwaru makaga. Governor na ni junior akoretwo akigeria na ni arari guku kaira atathiite muno ni ariga gukurwe guku na ni junior athi ukire guku ri atindire muthenya mugima tugutwatinda na ni amenyire mathina maria meku o tugutwamamenya na tondu niwe wina budget na niwe wina function iyo ya thibitari ni ngumuria ame prioritize kana amehe kanya kana ihenya ka mbere. Oho no maugite ni meguikia mendekithia ma gucenjio kwa marihi ma kandi ya NHIF niguo muingi unyihirio marihi ma kurigitwo, makiendekithia marihi maya kuguithio kuma ciringi 500 o mweri nginya 300. Ni gutangathitwo muno na gukerwo muno andu moe kandi ya NHIF na ni ciringi 500. No taru wodi otuma na yurite arwaru na ena andu marugamite ku andu acio othe matura matire kandi ya NHIF. Nikuguo na ndagitari akenda guguteithia rimwe ni ararigwe guguteithia atia tondu andu ni marabatara mamenyithio wega ati riria wari ha kandi ya NHIF kandi yo ni coka ikahota ukurugamira maundu-ini maingi na rimwe na ndawa icio cikwagaga ringi ona citingiagire. Nikuguo ni tukwenda andu aitu ni mabururi wina thina gutire mundu utarona no ni wega riu tuwe ugima witu wa mwiri otoria turiaga irio. Atongoria aya macerete thibitari-ini uyu kumana na mateta ma muingi ma motungata matakinyanirie makienda uthuthuria wikwo niguo kumenyeke aria makoretwo makigonderera wira-ini wao. Ni turerutaniria ndagikeno na kaunti ni ratuteithia na ni tukugia na PR training for our staff nigetha andu mahote kumenyerera miario ya maundu maria marathi na mbere kwira andu na ni njui kahinda gatathiete kuraya he maundu megukorwo macenjetie na andu moka to wira tu rirutagwo mwega no ni nginya uria uragutungata gakorwo ni arakuhe ciugo cina muoyo. Andu aria meguku ona magikienda maragitari wabere ni kwenda mongerere tondu ni ngwaragia na ndagitari akanjira kwina medical superintendents kwiciria 18 aria maumire KU na akinjira uguo namba ciao andu aria meku medical officers na kuguo amatangi angihota kuongerera arigitani no eke wega na ahota kuongerera dawa na indo cia thibitari iria twitaga medical supplies no. Mamwe ma mateta maria muingi uikitie ni wagi wa dawa na indo imwe cia urigitani iria marauga meragwo makagure nja wa thibitari. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kaunti ya Kajiado ĩtũmĩte mũigana mũnene wa atumia a Isinya gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagatĩ mambĩrĩrie kũhĩmbĩria biacara ya wendia wa mabebe na nyeki nĩguo kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Atumia arĩa hau kabere mehokete thũgũrĩ ya mahiũ maugĩte ng'aragu nĩ ĩtũmĩte mahiũ maingĩ makue namo marĩa matigarĩte marendio raithi nĩ ũndũ wa kwaga ũgima na hinya na nĩkĩo rĩu marahĩmbĩria wendia wa mabebe kuma kaunti-inĩ ta Narok. Ketu Muthoni nĩwe na riboti ĩno. Ino niyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara cia tauni ya Isinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ kũrĩa namba nene ya atumia ĩronekana ĩrĩ biacara-inĩ ya kwendia mabebe na nyeki. Nĩ biacara ĩrĩa ĩrĩkana ĩhĩmbĩirio nĩ namba nene ya aikari a mwena ũcio nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ marĩa hau kabere mehoketwo nĩ aikari nĩguo kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Taruniĩ kwa mũhano ndĩrarĩ na mbũri nyingĩ ta kuma wa kĩndũ mbũri 300 na rĩu iria citigarĩte rĩ ona ti nuthu citigarĩte mbũri ta 100 na icio ciothe ti kwendia
Riu mburi ona iraria nginya gukira mutumia na ciana. Msoga hizo unaona ni ng'ombe wa Masai. Ng'ombe hii kiangazi imetuangamiza sana. Saa hii utakuta mtu hana kabisa na alikuwa nazo. Kiangazi imekuja kwa muda mrefu. Karibu miaka 3 sasa, kwa sababu kuna mvua ilinyesha mbeleni lakini haikunyesha vizuri. Kurigana na onjuria makoretwo makigura ihofa cia mabebe kuma marodi-ini maria makoretwo makiuma kaunti cia Narok na Elgeyo Marakwet, na thutha wa kwamukira mabebe maya makoretwo makihuthira macini ino niguo kumathia undu uria mangihota kurio ni mahiu. Hena wingi wa andu tondu andu marauma tofauti places na Ikuru Naroko, na tugakorwo twi hamwe tondu no nginya tuteithanie tondu marehe aya nao atumia magathia no nginya tuteithanie tondu atumia othe maroka na no nginya mathie no othe metereire no mariendia na ng'ombe